Wabiririo kwa thukuru cia kothi cia moko mwena wa gichugu kaunti-ini ya Kirinyaga. Mugoroto wari kuhebe ujithi mweki wa guthoma. Magie na ugina guthundura na kwiyandika mawira. Handu ini ya kuingirania na maundu matagiriire ta unyihu wa njohi na uhuthiri wa ndawa cia kurebia. No mieri iri thutha wa thukuru uyu kuhingurwo mirango yaguo. Namba ya arutwo ndiriraigana. Na niguo kuhunjia ndumiriri njega ya thukuru uyu matura-ini. Maabithaa wathani wa matura ni magite na gikaro thukuru-ini uyu. Niguo kugia na mitaratara ya uria mekurehe arutwo. Murutani munene thukuru-ini uyu Joseph Kimemia kiuga meguthiururuka matura-ini kwandikithia arutwo. Na koguo ni tutuite na itua twathie kuria field guceria ciana itanyihire ngiri igiri na magana matano. Nigetha wona twarikia kuya ciana icio tuke nacio tucingirie thiini wa system ini ya thirikari na gukinya January ciana ici tuge cia guteithika. Kimemia kauga kwa ihinda riri thukuru uyu na arutwo magana meri ma mirongo mugwanja na tano. Ndi uri na mieke ya arutwo makiri ya ngiri ithatu na uraheana kothi iria igukorwo ikiguna mbeu njithi aya. Kuona mawira maria marabatarikana muno ni mawira maria ma kothi cia moko. Ciana citu irarikia cukuru ikorira ringi ni anyita C, ni anyita D, ni anyita E. Akona hihi muturire ni wakinya muico. Niturenda kuredefine miturire ya ciana ici kuhitukira project ino. Project ino ni ya gichugu constituency irugamiriria gichugu constituency na kugo ciana cithutire gwitigatwarithie nduthi no twenda gucenjia wira wa nduthi ina muyuthi etige gutuika gukua mundu no twike ya gukua tuturu twake agithie wira ringi ni fundi mushirikari uri ani cibu wa itura ria Ngariama akiuga thukuru uyu ukite ari uteithio kuri gichugu giki. Na tamaabithaa wathani wa matuura ni merutiire guthiururuka matuura mothe niguo kurehe arutwo kuria ucibu na munini wake kurehe arutwo 50. Ni twauga ni tuguthie makanitha-ini maitu nigetha tuthie turie atungatiri aitu matuve nafasi nigetha tuhote kwendia thukuru itu iria ario o imwe thiini wa gichugu constituency ya college. Ucibu ucibu nie guthia road barasas thiini wa sub-location na location sisi yao nigetha tuhote gu-synthesize community na tumere mawega magukorwo magiuka guthomera guku gichugu. Thukuru uyu wakitwo nyitaniri na thirikari nene na kigina kia ukuria wa matura kia NGCDF. Kariuki Nduru kuma wabici ya mũmbunge wa gichigo giki githinji gichimu akiuga uyu niguo thukuru wa mũmwe wa kothi cia moko mwena wa gichugu naguo wagirire kunyitirirwo niguo thereme na kuguna mbeu njithi gichigo-ini giki. Principal ni atwiraga thukuru no yahote kugwa community marutwo 3000 no kavinda gaka ari na tugatwi na arutwo makiria 2000 na 500 kothi na mbere. Ndosio ni kutura ndotukenerete muno. Nitu kwa twina undu wa kuga pesa cia thirikari ni kwa ikivuthika. Ni undu wa kwa kwina basare iraviano ni CDF. Nituri mandikagira seki cia guka kuona ati arutwo acio ni makinyanire na njirere yagirire. Harini akame TV retura kone bataru wa mwagi.